Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambĩrĩrie o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tuli maigagĩrĩra ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia cumbi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makiragira oha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahunja. Soarekia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa 3 kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega.
andå a Ngai rä rä a må gå thiä kå hunjia rä mũtigathiage papa tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakwambararia mũno Ngai na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwĩhokera ihinda rĩrĩ Ngai. Ndakwĩhokera mathaa maya. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ mũrĩithi mwega. Ndakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Ndakwĩhokera Theophilus Church na ndakwĩhokera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya gũkindĩria na kwaga kwagaga. Nĩ tondũ maandĩko maku nĩ matwĩrĩte tũngĩkaigua irĩma-inĩ tũtikanathiĩ kuo. Tũngĩkaigua mĩgũnda-inĩ tũtikanathiĩ kuo. Tũngĩkaigua nyũmba igũrũ tũtikanathiĩ kuo. Nĩ tondũ gũka gũkũ gĩa tarĩ munĩko kũrĩ. We gũka kũgĩra kanitha. Jesũ kĩgongona gĩtheru ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ. Tondũ ingĩwĩhokera mũndũ no aũinamanie na ũtengemanie thĩ. Mũndũ no aũgũithie na ũhurunje. No ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũtirĩrĩra wega. Ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũmenyerera wega. Na ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũruta wega. Tondũ nĩ wĩra waku na nĩwe ũheanĩte. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na ndahoya kũheo ihinda rĩa ũtugi no ũtungata ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩharĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama kũgĩra kanitha. Ithuĩ na ithuĩ twahoya gũkwĩharĩrĩria nĩgetha ũtũiyũkie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra ũyũ Mwathani. Ona nĩ ũkũwaramia na nĩ ũkũũtheremia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ kĩnjũĩ. We nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ. We nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie ndute gũkĩra Ngai kĩgongona kĩama wĩra ũrĩa andũ mareciria. Aya nĩ andũ aku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia mũno. Ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtheremeria wĩra ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mĩigua-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mahiga-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩriko-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho. Ũtheremie no waramie nĩ tondũ nĩ waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ũgitĩre no ũmenyerere. We nĩwe mũheani wa thahabu na fedha. We nĩwe mũheani wa mbeca.
we niwe muheani wa indo tondu thĩ ĩno nĩ yaku kĩrĩa ndĩrirĩirie ngũkĩona kuma kũrĩ we no ti kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na tondu nĩ ũhotanaga hotana Ngai kĩgongona kĩa ma no hotanĩre wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ wega nĩ tondu wa ihinda rĩrĩ watũhe nĩ wega nĩ tondu wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho mathaithana-inĩ ma hwaĩ-inĩ watũhe ihinda tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru watũhe ihinda tũkũgoce na tuge wĩ Ngai Jehova twehererie matũhũhũ twehererie maruo nigetha ũhotani waku wonekane watũhe ihinda tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai cia mĩhianano Ngai icio ingĩ itaragia ti Ngai itaiguaga na Ngai itahihagia Ngai cia mahiga Ngai cia mbaũ cia mĩtĩ ti Ngai cia thahabu ona fedha ti Ngai nowe niwe Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua na akaheana we niwe Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro no thuthuragia meciria kĩrĩndĩ nĩ gĩtuaga cira na gĩkarĩkia no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ Ngai wa ũthingu wakwa we niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no tũnyitithanie nao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Ngai wakwa mwathani wakwa tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca na tũgĩgũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ tũkoretwo mahoya-inĩ thikũ icio tũhotithĩtie Ngai kĩgongona kĩa ma tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa spiritual death na tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa premature death nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũma tũkũrane na tũmenye na tũigue atĩ spiritual death nĩwe ĩrehaga premature death Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere no tũthambie no tũtherie njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩ we njĩra ya rĩũrĩro nĩ harĩ we Ngai we nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ nĩ tũgũkwĩhoka mũno na nĩ tũgũkwambararia mũno nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ wĩra ũyũ tũtingĩcindana naguo ithuĩ nĩ kũũruta tũkũũruta ũrĩa ũgũtũteithia na ũrĩa ũgũtũhotithia na thĩ ĩno yothe nĩ tũgũthiũrũrũka tũkiugaga wĩ Ngai thĩ ĩno yothe nĩ tũgũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia kiugo gĩaku ũrĩa ũkũhotithia thĩ ĩno yothe nĩ ngũtambũrũkia ndũmĩrĩri yaku Ngai bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ngũtambũrũkia kiugo gĩaku wahotithia na wahitha na wahe hinya na ũũgĩ na ũmenyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra mĩgarũ na arĩa matithagia ona gũtirĩ na ihinda rĩa kũmacokera na thutha nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ngũruta ngũkenie o cira ũgĩtuagwo ngũruta ngũgocithie o kanua gakĩaragia ngũruta Ngai ngwambararithie mũhuro wa riũa o andũ makirĩte ki kana makĩaragia kĩrĩndĩ nĩ gĩaku nĩwe wagĩkuĩrĩire mũtharaba igũrũ ona niĩ ndĩrĩ o moko-inĩ maku mwathani na ndĩ wĩra wa moko maku ndakũhoya ũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩgũtũma andũ merirĩrie gũthikĩrĩria na kũigua na kũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanareke ndĩgũmĩre wĩra ũyũ hotithagia menyerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndanengerana arĩ othe tũnyitanagĩra nao moko-inĩ maku marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa ũtuĩte itugĩ cia wĩra ũyũ mwathani Jehova ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme arĩa ũtuĩte aruti wĩra hamwe na kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa kĩgongona gĩkwaria reke kĩmarĩrĩrie rĩrĩa kĩgongona gĩkuga kiugo reke kiuga igũrũ rĩa andũ aku rĩrĩa kĩgongona gĩkwaria mũgambo reke gĩtwarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tweiga harĩ we mũrĩithi mwega tũkĩmenya ithuĩ tũrĩ andũ aku nĩ wega twarana hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku arĩa mĩciĩ yao ĩkoretwo na premature death na arĩa mĩciĩ yao ĩkoretwo na spiritual death Jehova tũhe riumĩrĩro
Jehova he ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ andũ nĩ makaĩte mũno Mwathani na andũ nĩ mataũkĩtwo mũno, no ndagũthaitha ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, twarana hamwe na andũ aku. Thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩno nĩ thambagia na ĩgatheria, nĩyo thakame ĩrĩa ndĩhokete ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩyo ĩthambagia, nĩyo ĩhonagia, nĩyo yohoraga, nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Na nĩ ndĩratĩkia kuma rĩu thutha ũyũ, niĩ nĩ ngũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gakwa, nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Athuria nĩ megũtorania na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ megũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Na tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩrirĩria mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩiga harĩ we tũgĩkwĩra twarana hamwe na ithuĩ. Ngai, handa wendo, handa ũrũmwe, handa ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mbere ya gĩtĩ
kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Makekaekwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna rataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna rataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare.
mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithie ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku.
Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya mwerũ ũrĩa ũheaga andũ arĩa maũhoyaga. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa andũ makoragwo na ruo na thĩna, no nĩ ũmaheaga hinya mwerũ nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra mĩaki-inĩ, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ndũrekaga macinwo nĩyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mageragĩra njũĩ-inĩ, Jesu kĩgongona gĩtheru ndũrekaga marindanio nĩcio nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maherithagio. Nĩ wega tondũ wa thakame ya gatũrũme, tondũ nĩ mahotanagĩra. Kũrĩ maherithagio mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩ maherithagio makambuni-inĩ, kũrĩ maherithagio matũũra-inĩ, no thakame yaku no njigũ. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamatheria na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia na thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgarũrũkaga. Ona niĩ ndahoya gũtherio na thakame ya gatũrũme tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ mwaganu, ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ unĩte maathani ma Ngai 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme thambia na ũtherie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri aya nĩ ehia, atumia aya nĩ ehia, anake aya na airĩtu nĩ ehia, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha na Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Arĩa makĩendagĩra wega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa makĩendagĩra ũũru, no hinga na maũndũ matiganĩte, Jehova nĩ andũ aku na gariũrana nao tondũ nĩ andũ aku, tondũ nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Arĩa marĩ ũthũ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, no andũ aku, no tondũ wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra atumia aya, rũĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, no ririkane Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ andũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, tũrĩ andũ mũthamaki a wĩra wa moko maku. Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku. Tũtungatĩre Ngai, tũhotanĩre Baba, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, thereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Theria kĩgongona gĩkĩ, kiugo kĩrĩa tũkwaria, reke tũgĩtaũkwo wega na tũkĩmenye. Korwo nĩ mũndũ angiuga gũtirĩ wĩra tũraruta, tondũ manoiga ona manaria, no ngagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ maririe na mũgambo mũnene, makiuga nĩ wega kũmenyeka kana wĩ evangelist, kana wĩ pastor, kana wĩ apostle, kana wĩ bishop. No nĩ thengio tondũ wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũiganĩra. Wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũiganĩra. Wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũfit. Tũtigũikara mũtugo-inĩ wa andũ, tũgũikara mũtugo-inĩ wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai.
wigocithie mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria mĩciĩ itũ, ndaria kirathimo iguru ria mĩciĩ ya athuri aya na atumia. Jehova maririkane, turirikanire ciana citũ, ririkana aria twaritie nao na makanjira me thabarĩ-inĩ. Ngai ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera andũ marahe gĩtĩo. Niĩ ti niĩ mũciari wao, ona ndirĩ brother yao kana sister yao, no makanjĩhoka tu kũnjĩra nĩ tũroimagara, nĩ tũraingĩra ndege, nĩ tũroka bũrũri wa Kenya. O kũnjĩra ũguo tu nĩ kũiganu Ngai. Arĩa matĩaga kiugo gĩaku na arĩa matĩaga ndungata ciaku, onawe nĩ ũmatĩaga. Arĩa me thabarĩ-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarehe na thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũkinyĩtie bũrũri wa Jeremani. Nĩ kũrĩ maroimagarire marathiĩ bũrũri wa UK, kũrĩ maroimagarire marathiĩ bũrũri wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũmatwarĩte na ũkamakinyia na thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoete nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Matimenyithagia nĩ kũnjĩtigĩra, no mamenyithagia tu no ũndũ wa ũtungata ũyũ na kumĩrania ngoro nao. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Arĩa marakinya mamenyerere, Jehova nĩ ndĩmamũkĩrĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na ngathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathiĩte na magakinya, Ngai reke makore mĩciĩ yao ĩna thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũhoti waku, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, na tondũ Ngai nĩ wĩgocithagia. Wĩgocithie Ngai, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Arĩa nao marĩ thabarĩ-inĩ bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, moimagaraga kaunti ĩno magathiĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, makoimĩra kaunti ĩno magathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, makoima itũũra rĩrĩ magathiĩ rĩrĩa rĩngĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ waya mamenyithagia atĩ rĩu tũrorete Kilifi kaunti, rĩu tũrorete Mombasa, tũrorete kũna, matimenyithagia nĩ ũndũ wa guoya, no ngagũtĩĩa Ngai na ngakwambararia na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Mũrungu mwene thayũ, nĩ thengio Mũrungu mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
meri akuzuke matire na ruza inezane mwana wako ndio ibire ona bio takamena maikuete moyo ekumura komundo negwato atora moyo oria weka yotora moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ogeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani ndithitio wega na ngamenyererwo ni Ngai na ngakena ni kumenya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe unjitite na agathura na akanyamura. We karibu sana thiini wa mahoya ma hwaini kigongona-ini giki twihokeirwo ni Ngai mutura muoyo Theophilus TV murata wa Ngai nigetha tugie na utungata uria Ngai atwihokeire nie nawe na nigetha tutungate tukona Ngai miaka itari muthia thino tutigutura no turi miuma nyende kana ndiende wende kana ndwende thino no turi miuma either tumiume ni gukinyia miaka kana ni mwene kanitha kugira kanitha. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambiririe utungata witu wa mahoya ma hwaini ndagika-ini na ithaa riri na tuingire mahoya-ini nigetha tuingire urutani-ini witu wa hwaini thiini wa ibuku ria kuguririo no muthi ngwendaga twaririe kanitha. Tero ucio muriganitie kwariria kanitha umuthi tukwariria kanitha. Bwana asifiwe sana. Kei tuhoe. Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi. Ngai tondu ni uri uhoti munene nawe niwe Ngai witu ndagutia muno na ndakwambararia na ndakwinyihiria. Ndekera mawihia na mawaganu makwa ni tondu ndi mundu
na njiarĩirwo mehia-inĩ na no kuo ngũrĩire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndigũkenagia nĩ tondũ nĩ nyunaga maathani maku 10, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ wakwa. No nĩ ngenaga nĩ tondũ waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩkuo kũnjohorete. Nĩ thengio ũthambĩtie na ngathera na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ. Ũthambĩtie athuri aya na magathera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa othe tũrĩ hamwe, na ndamahitha wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Instagram. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie ũrutani waku, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku, gũtaũkwo nĩkĩo. He ũũgĩ na ũhĩ ũmenyo na ũhĩ ũtaũku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩrĩa ũngĩtũcukĩra tũthengerie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩrie ithimi cia gũkorwo tũrĩ kanitha wa mahinda maya, tondũ ũrenda kanitha mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhinge, atĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩ ũndũ ũmwe, nawe nĩ ũrutĩte wĩra wa gũtũnyitithania. No ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ya gũtũnyitithania nĩgetha twaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno atĩ ũnjehererie ruo na Ngai ũrathime ngoro ici citũ. Haleluya. Mwatinda atĩ andũ a Ngai. Ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ndĩmwĩhithire na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩ pole nĩ tondũ andũ arĩa mekũnjetereire mũno na makanimisi mũno. Niĩ nĩ ndĩmwĩhithire. Na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Igũrũ rĩrĩ nĩ rĩtwaragĩria maũndũ maingĩ na nĩ rĩguũragia thiri nyingĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndinahota kuingira kiroko na gutiri undu wina thina na ni njui ni ukirathimikire ni mahoya maria turari namo muthenya wa ira kiroko tondu nimo macokerirwo tutirenda kumenyera muno gucokagira program tutikae gukorwo tukiuraga the original one turenda gukoragwo twikuo na no turakibanga maundu macio mothe na ni megukinyanira ni tondu wa mwathani. Ni njui hari uri na watinda na thayu na no watinda na gikeno kia Ngai na no watinda umenyereirwo ni Ngai na no watinda ureithitio ni mwene hinya. No umuthi ni ngwendaga twaririe kanitha na ndi kana kanitha ni ukuigua na Lilian ni urite muno he thiku cigana na tarari kuna ira ndirari nguhurire thimu Lilian menye urite kanitha uguo niki tondu guku watira maita matatu ni ugwati wahota kurugamio nginya gethi rugamio nginya ki na tutirenda gugikinya hau. Ngai witu ni mwihokeku tondu niwe gona gukijurira mundu hali. Mungu awabariki sana na awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Korwo ni weri urerwo waririe kanithari ungiariria kanitha atia? Mwathani arogocwo. Ungiariria kanitha atia? Kanitha uyu ndirenda twaririe umuthiri hihi ni uri na matu ma kuigua kana tukwariria kanitha uigue tari inegene riranegeno. Bwana asifiwe sana. Hihi mugambo uria tukwariria kanithari tondu irari githi tutirake gwetire tumahiga turia tukiriho ni ngwendaga twaririe kanitha umuthi na ndiretikia atiriri kanitha twawariria ni ukuigua na ni uguthikiriria. Twaria mugambo kanitha uyu wina matu Mwathani arogocwo tondu mandiko maroiga uri gutu ni akiigue uri roho arera makanitha na turambire kurugama ithenya-ini ria makanitha ithui tutanoimagara na ndiretikia wina matu na wina rurimi lwa kwariria kanitha tondu kiugo kiarie ni kirekodagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwariria kanitha ni njui kanitha uyu wina matu. Kanitha uyu wa athuri na atumia wina matu na ni ukuigua tondu tungiaga gwika uguo ndingiigua ngikena. Nigetha tucoke o haha thiini wa kanithari ningi tuingire na fashion iyo ingi. Mwathani arogocwo muno. Kanitha niwe ndiwi no we handu hakuhi na gicicio ni kuri andu me ngari-ini makiinuka na ni ngwenda concentrate muno ndugakihũthĩre side mirror muno. Ni kuri andu me mucii Mwathani arogocwo na ni kuri andu maikarite uguo wabici hakwa hau wabici yaku he gicicio ri ta wirore wone uria wi muthaka wone uria wi wa bata wone uria Ngai akwendete umenye ni Ngai ukwendete na agagukinyaniria ihinda riri
ria guhingura matũ maku ũigue ũrĩa roho arera makanitha. Nawe niwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rĩu ti Theophilus tũrarĩria, haha ti kũrũgama na ndini, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndĩrenda kũrũgama nawe we, na niĩ ndũgame ndĩ Gĩthiro wa Nding'ũri. Matũ maya makwa maigue ũrĩa roho arera makanitha. Maitho maya makwa mone, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarie na rũigue. Mwathani arogocwo. Na tũtige movement. Twaingĩrĩra kwarĩria kanitha tũtige movement. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnderie. Na arĩa me gĩcicio ta gĩkĩ kĩa Reverend gĩthire kũpũrũ. Aca tigana na kĩu. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu. Ndũĩ tũgũkorwo ndwĩyũĩ. Ndũĩ tũgũkorwo ndwĩmenyaga. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye wĩ mũndũ wa bata. Na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe. Njikare menye ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ niĩ ena bata naniĩ. Nĩ niĩ ena bata naniĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe, nĩ ithuĩ ena bata na ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda tũigue kuma kũrĩ we. Tondũ nĩ tũramenyire thĩna nĩ kĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na marĩa tũciaragwo namo, na marĩa tũhũthagĩra tũkoiga niĩ ndihana ũguo. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, na nĩ maũndũ maritũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, ndihakagwo macũrũ. Niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ũtathakagwo nake. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe tweherie thĩinĩ wa kanitha nĩ ũniĩ. Mũndũ. Mũndũ wothe. Ona arĩa ahoreri mũno mataragia mũno, nĩ marĩ ũniĩ mũingĩ mũno, mũndũ mũingĩ mũno. Nĩ tũrabatara kũrangĩrĩria mũndũ ũyũ, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra arĩ we. Hiyo ni step number 1 ya kweheria mũndũ. Na mũndũ waku nĩ rĩrĩ, nĩ wonja waku ũrĩa ũgiragia waranĩrie na Ngai, kana ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũniĩ nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Mũndũ o wothe nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai ahote kũhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na nĩ kanitha ũrerwo, na kanitha ũyũ ũrarĩrio haha wambe ũnyite mũno, ti kanitha mũkuũ, nĩ kanitha wĩ muoyo. Na nĩ kanitha wakĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo nĩ kanitha mũgima. Na nĩ kanitha Ngai ena mwĩhoko naguo, mwĩhoko mũnene. Hau nĩguo kwacua ũguo, tondũ Ngai ena mwĩhoko nawe. Ngai ena mwĩhoko nani. Ũguo ndũkae gwĩka Ngai maũndũ ma ũru. Ndũkae gwĩka Ngai ũru. Igua tha cia mũtharaba, kũnyarirĩka kũrĩa Jesu Kristo aranyarirĩkire, wambe ũrekie mũndũ wothe, ũniĩ ũthenge. Tondũ we nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. We nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda tũthengie thĩinĩ witũ, na Roho Mũtheru wa Ngai aũthengie thĩinĩ witũ. Nĩgetha na mũgambo ũrĩa Roho egũkorwo agĩkwĩra wĩ ta kanitha wa mahinda maya nĩ ũkũigua,
tondu step number 1 ni unyihire na waga mwitio. Ngai uyu ndendaga kwenyurirwo ngoro, Ngai uyu ndendaga mwitio. Bwana asifiwe sana. Na gutire mundu utari mwitio wake, gutire mundu utari nguthi ciake. Icio nicio iragiria umiranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo kindu kia mbere, ikinya ria mbere ni kweheria umundu thiini witu. Uni uthenge thiini wakwa. Na ndikana ni turanyitanira andu a Ngai. Na kuri andu ndiroimire ha maranjira hi umuthi tutinanyita undu ni kwaritu handirarigwo Ngai. Ndiramakire. Ndinaga andu atano hi ona ndaruthiririe ndironire ta aria matathikagiriria maingiraga ndagika ya muico. No ndirakimera ni sawa, ni macoke YouTube-ini mathikiririe wega ni mekunyita. Weherie unie, weherie umundu thiini waku, na niyo step number 1. Nigetha matu maitu make mwiri magarurwo, mambie kuiguika kana mambie kuigua mugambo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuwe mundu twaritie uhoro wake muno witagwo Danieli, na tutikuingira mabuku-ini tondu tuthomete uhoro wa Danieli muno. Tajira atiriri, mundu wa gatatu kuma he muthamaki, mundu wehokerwo athuri 121 na atuika ni munene niwe gukuhiriria muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndenda gukuonia mundu athuri aya makibanga bara na mundu gwitwo Danieli, na mundu uyu ni mundu wina power, ahetwo ni muthamaki Dario na ahetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. No riri ni uwi irima riu riaikitio Danieli ritiaikagio andu aria anene, riaikagio imaramari na andu aria magerete ngero na andu aria moraganite, nigetha mario mathire nginya mahindi mao methwo mage. Ritienjetwo riria guikia andu aria thingu, rienjagwo riria guikia andu aria makararia muthamaki, andu aria matekuigua uria muthamaki aroiga. Mwathani arogocwo. Na aria magerete ngero. Ndikana ni twanyitanira hau. No mundu uyu amenya ni eguikio irima ria miruthi, akieheria umundu thiini wake. Umundu ugicucwo githira, ubinafsi niguo twirwo ni Stephen Muguti. Umundu uyu ugithengio ugithira. Umundu uyu wathengio wathira, matu ma mundu gwitwo Danieli mambiriirie kuigua mugambo wa Roho Mutheru. Maitho mambiriirie kuona maundu maria magirire kuma giti-ini gia uthamaki. Mwiri uyu wothe ukigaruruka, na mwiri uyu ungigaruruka ri, ririkana nyamu ni mundu wina hinya iguru riacio. Mundu ena hinya iguru ria nyamu, tigo guo twitigagira miruthi. You have power. Wina hinya gukira muruthi, wina hinya gukira ngari na njogu na indo ciothe. Uguo riria mundu gwitwo Danieli enyitirwo igikio irima ria miruthi, tondu o mundu ni uthengire, wacokerio mwiri wacokerio Roho Mutheru wa Ngai uria wahetwo hinya wa gwathaga nyamu. Step number 1, aingira irima, miruthi yambiriirie kuona mundu wina power kumikira, tondu ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikana ni twanyita hau. Miruthi yaruthiriria yambiriirie kuona kindu kina hinya kumikira, na ona we ngiruthiriria wone kindu kina hinya gukira, ni gugithengera ugithengagira. Ngai witu ni mwihokeku.
tondu o mundu uria wari thiini wa Danieli ni wathengete tondu mundu ni ahetwo power kuma kiambiriria ya gwathaga nyamu kiria kigiragia twathe nyamu niki tondu roho mutheru wa Ngai ni wathengire thiini witu tugituika andu a kawaida tugituika ta nyamu cia githaka tugituika andu a bara tugituika andu a gukararia Ngai hinya wa Ngai ukiaga thiini witu tondu hinya wa Ngai uria wi thiini witu niguo utoragia mauru mothe githe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga ndikane twanyita hau uguo ri o mundu uyu wathenga o binafsi uyu wathenga ni kuri na maundu maingi muno tugutorania na tukwihokerwo na hau niho ciama ikwambiriria moko-ini maitu mirimu ni gutwathikira ariu na arithe witu no ni twamba twathengia o mundu ni twamba twathengia o nie twamba twathengia o binafsi ndani yetu tumithengie ithire iyo niyo step number 1 ya kanitha mwathani arogocwo tarora mundu gwitwo Jeremia thiria anyitirwo agikio irima-ini ria mai mundu gwitwo Jeremia anyitwo na ikio irima-ini ria mai tondu kiugo kia Ngai kiuga irima riu niriathirite mai ni mutondo wa mukinyaga guku ngingo akirara kuo na ninyonaga kwari hindi ya heho kuringana na maandiko o mundu uria wari thiini wa Jeremia ni wathirite ni tondu wa kiugo kiria Ngai ekirite thiini wa Jeremia na kiria kiari thiini wa Jeremia uguo heho ndingiatoririe roho mutheru wa Ngai ndingiatoririe unabii uria waheanitwo ni Ngai na waheanirwo iguru thiini wa Jeremia na nikena aria mathire kumuruta kiroko makori haiya uguo na titoima ndoro-ini ona ni guthigina arathigina uyu ni guthigina arathigina mwathani arogocwo tondu o mundu ni ukoragwo uthirite ta njira atiriri o mundu uthiraga na njira iriku o mundu uthiraga na njira ya kurutwo ni uthiraga na njira ya kurutwo na mundu guthomithio na maya nimo morutani maria mundu athomithagio ni mundu kugerera roho-ini mutheru wa Ngai taingira hari mundu gwitwo Mu-Ethiopian eunuch Muhabashi twari horo wa Muhabashi roho mutheru wa Ngai ri waikurukiire munabii aemini mutumwa wa Ngai wetagwo Philip ukimuoya ukimutwara o ngari-ini ya mundu ucio kaka agikora mundu ucio agithoma gikunjo gi thiini wa ibuku ria Isaia no ndataukagwo no ndamenyaga no guthoma tu athomaga ethikire Philip akirugama hau nduci-ini agicũthĩrĩria akiona uyu arathoma gikunjo kiriku arathoma gikunjo kia Isaia atia ni ndirathoma rugano rwa riri ati akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya mundu gwitwo Philip akigwa iyuririrwo na umenye no roho wa Ngai wa mudirectete gukorwo hau ni wa mudirectete akorwe hau akimuri uhoro ucio urathoma ri ni ukumenya wega akimuria ingikiumenya atia itarutitwo ni mundu o mundu uria wari thiini wa Muhabashi warutirwo ni roho mutheru uria wari thiini wa Filipo mwathani arogocwo ndikani turanyitanira na nikio mundu ucio
ahingũrĩire mũndũ gwĩtwo Philip ngari-inĩ yake akĩmwĩra kĩingĩra hau ndarĩrie, akĩmũthomithia mwĩtĩo ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ warĩ mũhabaci ũgĩthira, mũndũ ũgĩthira, agĩtĩkĩra akiuga githĩ maĩ to wa maya, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wake through kũigua. Matũ nĩ mahingũka na matũ nĩmo mekũigua kiugo kĩa Ngai meherie mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndungata ici cianerwo ciĩkĩre matangari, tondũ ndĩ mũndũ nomo ndingĩingĩra harĩa, ndĩ mũndũ ndingĩrũgama harĩa ndĩ njaga, kwanja ndaririkana taitũ. No mũndũ ũngĩthenga ũmenye nĩ Ngai wa kũmbira na kũmbire ũguo ũrĩ njaga, nĩ mwĩtĩo tũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wathengire thĩinĩ wa ndungata-inĩ ĩno, nĩkĩ ndĩrakĩhithanie na we nĩwe na ngoka gwaku ndĩrĩ o njaga. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio waku nĩ nginya ũthomithio nĩ mũndũ, nĩ nginya tũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha kanitha wambĩrĩrie kwagĩra. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, na we nĩwe kanitha, na kĩrĩa gĩgũtũma ũiguane na Ngai nĩ kweheria ũniĩ, kweheria mũndũ. Kĩrĩa gĩgũtũma njiguane na Ngai nĩ kweheria mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai, tũtanoima hau ningĩ mũnjĩre hwainĩ ngĩthiĩ kũrĩa gakima na kĩo mũthĩ kiuma kĩũmũ, nyonaga tarera hihi magĩcereirwo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ugire mahiga nĩ matatũ, handũ ndĩrarĩtie ũhoro wa mahiga matatũ. Ihiga rĩa kũgũtha ngoro, rĩa kũgũtha meciria, ũkarigwo atĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa kwambĩrĩria kwarĩria kanitha, tondũ we nĩwe kanitha, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ rĩ na mwĩhoko mũnene nawe ũmũrutĩre wĩra. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno nawe. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko nawe we. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia mũno. Mwĩhoko ũngĩona ndũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Makanitha maya gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tareke kanitha ũyũ ũcukĩrwo mũndũ ũniĩ. Bwana asifiwe sana. No menya ũkĩeheria ũwe, weherie ũwe, weherie mwĩtĩo, nginya ngwatanĩro yakwa nĩ mũciĩ no ĩrũme. Nginya ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũtũramũhĩtanagia nao no ĩgĩe. Na nĩ wamenya he handũ hegũkinya Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kuohanĩra rĩ, ũrathimicwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũhoro wa kũrekanĩra. Tondũ ndwĩhũthĩka nĩ Ngai, ndũkũhũthĩka nĩ Ngai waga kũrekanĩra. Tondũ kwaga kũrekanĩra rĩ, nĩ part ya spirit ya pride. Niĩ thiĩ rĩu ndĩmainamĩrĩre. Haiya manyonete ũtukũ, manyonete ngĩhĩtũka. Kwanja ũngĩkona mũndũ nĩ akũnja gĩthithi na ikara ũguo, ũkamenya he kĩndũ kĩa mũgia. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwairwo sadaka kanitha-inĩ ũmwe ndanakorwo ngĩtungata.
gukiywo sadaka na kwari haria ciaiyirwo niho ndari gukioneka tunoti turia tuma tunene ri ni tuirwo na nikuonekete no tene noti ya magana matano ni anotisikaga muno matano ngiri meri nicio eto ciothe igatigara maciringi hindi maciringi nicio cia nimo mahothagwo muno tugitwo turiana aria twari hakuhi na kiondo kiu na ti kiondo ndio kwahothagirwo gitaruru ni radio ini ciago mutungatiri uria wanyamurire ri na ni ahurukire horo ri agito yale makire iguru riake akiurio ni uyu kamwana gaka ni uyu mwanake uyu akiuga uyu ni ndimui na no njage ona kumurutira wira no roho mutheru wa Ngai no amurutire wira mwanake uyu ti mwaganu uici ucio wa kuiya mbeca acienge mamuritwo mutungatiri wa wagetwo ni kiungano kwari ni uyu mwanake uyu na matiamenya marorio niki ni ndimui no oige kibeti giaku wega akiro ate taikara hari ucio ngiagitwo ni uyu mwanake uyu tondu niwe mwamurite ni ndimui no ndataukikaga o mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake. Bwana asifiwe sana. O mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake na mutungatiri cikaragwo gukuririe no yaruirwo kundu gwetagwo miti mingi riu ni na ndigiririkana ni na kutoa gutiari gwake na tuimaga nake Kiambu nginya na gukuruirwo Githunguri na baithikiri tugithie gwake agithie guthomithia. Bwana asifiwe sana. Na ni miaka ya tene ngianyu haho na matiari aciare akiruta wira uria oi wakwa acia taturi pastors ao magitwo nao magitwo makiingirio handu makirwo ya ibadi cianyue na muke na cioi nigetha tumwire kuria mugagithoma Sunday magithi matiramenya nyate aguthire tumwana tukujite noti ni ndonire noti ni kujagwo ikaiganira haho go musifine na muici ne muici one muhonoku we arabatara gukuru gutire na ngiri hau he mundu ena ngiri hau ndimuonie kana matano we nayo pro no menye yoka kigongona ni ndicokagia igagikujo gagikio ni mathire magicekwo mbeca miti mingi kana ni miti kenda ndirikana goria hetagwo ona kweli ndathite na kugwetha family icio cia mutungatiri ucio anake ake na ciana ciake etagwo Ruben Waweru. Mahinda maria mathire gucekwo mbeca icio ni cionekire othe ataturi gutire mundu utaiyite. Bwana asifiwe sana. Niko getagwo Kabangwe kau ngodero ni sena joki niko getagwo Kabangwe ni marikitie tubeca we twacomorirwo nginya ni ndetwo ri tondu ndagitirwo tondu makire ari karia kwari ngiuria tiriri niki kigiririe woye mbeca anake aya makioya ngimera ni na ndiikana ni cioyagwo ona ndiikana ni moire tondu ndinona na nini ndirikanaga twathomithagio ni bishop wariho the late
ibuku rĩa Thaburi 15 rĩtikoima mũtwe. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie mũno tondũ ndendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie, ndaigua kanitha nĩ kũiyagwo, na ndaigua nĩ mũhunjia raiya. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko rĩ, nĩ arutire wĩra akiuga ca, ũyũ ndangĩhutio na cindano ya mũndũ, ndangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ. Na matitũraga, sorry to say, aingĩ ao nĩ makuire. Mwathani arogocwo. Na aingĩ ao makuire premature death. Ona angĩ makuire matigĩte kanitha, na angĩ makĩhana ta mahũgũya, maũndũ ta macio. No ũrutĩrwo ũira igũrũ rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie, igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Na nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ ahiũhaga kwaria. Kanitha ndũrenda gũcukĩrwo ũguo, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Gĩthĩrĩ nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ maire sadaka. Na wanyita ũrĩ ũndũ ũracukĩrwo, we nĩwe kanitha. Yambĩrĩirie tene, kũiya sadaka yambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩta, na macirithagio nĩ baba wa Njeri ũyũ ũrona haha. Ngĩrwo ona cindano ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa gũtuma cati gwaku mũciĩ, wone cindano ya kanitha ĩgwĩte thĩ na ĩkaguma, ndũkanamĩthengie kũu, ndũkanakue ũinũkie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamĩthengie hau. Kanitha nĩ ũrathira nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrutwo, nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthomithio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya. Ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya, ingĩkĩũmenya atĩ niĩ ndiranyita ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga, sijaelewa, hakuna kitu ninaelewa. Ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ, ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa twĩnaguo ta makanitha nĩ kwaga twagĩte gũthomithio ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo mũthiro ũrĩa ũrekereirio nĩ tondũ tũtigĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria niĩ nawe. Kwaya gũkorwo mĩtino ĩrĩa tuonaga ĩrekereirio nĩ tondũ tũturutĩtwo o mũndũ ndũtwaranaga na Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona, ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona, no kũiya kĩgongona kĩa Ngai nĩ matukũ maku ũthengagia na 95%. Thikũ ciaku cia gũcabaibu nĩ nyinyi mũno. Na tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ magongona na ũngĩruta ũiyĩte kĩgongona mage gwĩtĩkĩrĩka. Nyita hau na ũrũmie. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi na nĩ mũthamaki akĩhenania. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga thutha ũcio Daudi agereire mbara nyingĩ mũno. Mbara nyingĩ nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio ngũtarĩre. Kuma haha Daudi ahenania nĩ mũhũtu na nĩ ehingĩte na nĩ ehatĩte andũ anja
ni atheru ati ni thiko mugwanja ngutarira maundu uyu niguo wamukorire uyu no matiagite maundu 12 maria mamukorire marito. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguana. Kwaya gukorwo umundu uyu wagire guthengio thiini wakwa niguo raninithia ciana citu. Kwaya gukorwo umundu uyu wagire guthenga thiini wakwa niguo raninithia bururi. Kwaya gukorwo aria mehokeirwo muthigi mbere na makihokerwo rutani mbere magitongorio ni Ngai yanda nio mathatetie kanitha omothe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Mundu ni guthenga thiini waku nigetha kanitha wa Ngai urugame. Nĩ toko nĩ ũraninithia kanitha wa Ngai. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na ũmũndũ. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na ũniĩ mũingĩ. Wĩna matũ ma kũigua, nĩ ũraigua ũrĩa ũrahorera makanitha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũraigua rĩ, ta njĩra ĩĩ nĩ ndĩraigua na wandĩke amen nene tũheo rwĩmbo. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũ
maiyũirwo nĩ ũroma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũroma gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũroma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũroma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Step number 1 ya nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ tweherie ũmũndũ ubinafsi tweherie ũniĩ njeherie ũniĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũĩ ũmũndũ ndũtwaranaga na Roho Mũtheru ũguo nĩkĩo ũrerwo wambe weherie ũmũndũ nĩgetha ũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arera makanitha nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ wĩharĩirie gũkenia Ngai ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai eheria ũmũndũ thĩinĩ waku githĩ nduonaga nĩ kũrĩ atungatĩri twĩkuo tũtungataga na iũndũ cia thoni kĩgongona-inĩ na iũndũ cia kũrumana kĩgongona-inĩ nĩ ũmũndũ tareke ngũhe thiri ĩmwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ndarĩ acinũranĩra kĩgongona-inĩ kũndũ kũingĩ agũthũkagĩra Herode nĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mbwe ihĩtũkagĩra go and tell that fox ndigũkũ ũmũthĩ ti kanitha-inĩ nĩ magomano-inĩ ma njĩra tondũ ndangĩthiĩ gũconorithia ithe mwene hekarũ gũkũ nĩkuo mbwe ihĩtũkagĩra nĩkuo mũranjĩra ndikae kuonekana rĩngĩ tondũ Herode thiĩ inyuĩre mbwe ĩyo na ũthome maandĩko wega Bwana asifiwe sana hekarũ nĩ mũthĩgi anyitire nĩ mũcarica anyitire nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo nĩ mehia marĩa mekagwo thĩinĩ wa hekarũ wendia na ũgũri akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo akĩharagania thoko cia Saitani na haha ũnyite nĩ roho mũũru watonyete andũ acio makaingĩria roho wa mbeca thĩinĩ wao tamaa ya mbeca makona kũndũ kwĩna area njega ya exhibition tondũ makanitha magĩakagwo manene
nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ meihũragia twĩ thoko nĩgetha kanitha ũyũ na tũgĩake wa ngoroba ũrĩke. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩra sa ũguo tiguo kanitha ũtariĩ. Kanitha ti wa biacara, kanitha ti wa gwĩka maũndũ moru kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya awa ona ndoigire yakwa nĩ ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Mũndũ nĩguo ũnyariraga kanitha wa Ngai. Mũndũ nĩguo ũgũtigithũkanagia na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ to gũkorwo nĩ ũgĩthio magathiomi cia raika. We ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgĩthomaga thiomi cia raika. No ndũngĩhokerwo nginya gũthioma thiomi cia andũ nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ tondũ wa niĩ. Tondũ thĩinĩ waku no kwage wendani. Na nĩkĩo Paulo arĩirie andũ a Korinitho 13 wa mbere atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, ta thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio wagĩte thĩinĩ waku, kĩnyararo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo mũndũ, kĩhũthio kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragiria ũthiome thiomi cia raika. Tareke nyambe gũthomithie kaũndũ kanini. Mũthenya wa Pentecost wakinya, mũthenya wa Pentecost wakinya, atũmwo nĩ gũtũngana matũnganire Jerusalemu. Kĩu kĩarĩ gĩtũngano kĩa andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu mahoyaga marĩ andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu marĩ ma andũ. No tondũ nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, nĩ andũ meiguĩte, rĩera rĩkĩgarũrũka. Rĩera nĩrĩo rĩambaga gũtherio. Presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Rĩera rĩgĩtherio. Rĩera rĩatherio magĩthiĩ na mbere na gũthama na kũhoya. Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka. Thiomi iria mambĩte gũthioma mbere ciarĩ cia igũrũ, iria mathiomaga ciarĩ cia matu-inĩ, tondũ nĩcio ciohorire. Tondũ thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ihonokanagia, nĩ ihonanagia, no citũ nĩ kuoha ciohaga tondũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi citũ nĩ kuoha ciohaga, nĩ kũingata cingataga. Ciaya nĩ kũgucĩrĩria ciagucĩrĩirie, nginya na andũ mamarumire direct. Andũ mamarumire makĩiguaga, ĩno nĩ mĩrĩu, nĩ warethi. Na tondũ mũndũ nĩ wathengio thĩinĩ wao makĩmera sa ariũ na arĩ ithe witũ, ona kũrĩa kwendagĩrio njohi ti kũhingũre, nĩ thaa 3. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marumire andũ marathioma, makĩruma andũ marathioma, no makĩnyiha nĩ tondũ nĩ maandĩko. Makĩmera ihe ariũ na arĩ ithe witũ, ti kũrĩa tũretwo ithuĩ nĩ njohi ya mũthondekano, tondũ na kũrĩa njohi ĩno yendagio rĩ ti kũhingũre, ona inyuĩ mũrĩ ira mũtithiaga kũnyua thaa ici. Na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo marĩ mambĩrĩirie ngwatanĩro ya andũ nĩguo ndoiga. Ndiarĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, yatuĩkire ya Roho Mũtheru thutha wa andũ kũgomana, gũtũngana, makĩambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa mathĩtwo nĩ Ngai marute. No ririkana kĩarĩ kĩrĩko gĩa the last supper. Makĩbreak the bread. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgatũngana, no igua
nitugatungana Jerusalem. Uguo ihinda riu riria riakinyanirio ni Ngai matunganite ta andu, makiambiriria gutungata Ngai ta andu, no riera rigithera, presence ya Ngai ikirekererio, roho wa Ngai akirekererio, na hindi iyo mari ta andu, andu matiakuhagiriria, no riria mambiriirie guthioma andu makirugama ndirica-ini. Bwana asifiwe sana. Na makiambiriria guthikiriria, makiuga ihi aya ri ino ni miriu, aya ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano. Muroithe witu Paulo yuritwo ni roho mutheru wa Ngai na kwinyihia kunene, tondu o mundu ni uthirire, tondu nae mundu angikwira wi muriu ri na niguo hoete ri na tio mari a mbere, githe ndukuririkana na Hana ni eritwo kigongona-ini ni anyuite kindu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Njohi nditwaranaga na kigongona, ona tungatire aria manyuaga ni kuheo mahetwo ihinda ria kwirira, mwene kuharagania ni kuharagania na arute wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho mutheru wa Ngai oka muthenya wa Pentecost, Bedo thito, o acio maragia uru, o acio maragia uru ati ni kurio maritwo matiairire ngoro nio, matiagire na thina nao, makimera aca thikiririai, ni roho mutheru wa Ngai ti kurio turitwo, tondu na kuria kurugagirwo njohi ino ti kuhingure. Ari na riithe witu o mundu ugithenga thiini wa Petro, makihunjia na gukihonoka andu. Thiomi icio cia araika, thiomi cia roho mutheru ni ihonanagia, ni ciohoranaga, no citu ni kuruma irumaga na ikaingata andu kigongona-ini. Laini ya Jehova, laini ya Jehova, ndonio haria hena githaria ni kiume njagithie kanitha wa muingata thieko, cito ni kuingata cingataga, cito ni tofauti, ni cito cia kwiyumbira, ucio ni umundu. Tugathiuruka haria ukerwo mundu ena mehia ati arutwo nja kanitha, ukarigwo arutwo akatwarwo guku kugu atwarwo ni iherero. Githe guku ti kwe guturirwo. Aya na mararugama ndirica-ini makeraga arutwo, inyuĩ muri arewi inyuĩ, na matira maigata maramera ehe, thikiririai, thikiririai mugambo wa Ngai, ti kurio turitwo. Makiona haya ina ti theru, ona tondu turakiuga ni gukirio ri, akiri rucini akiri tene, ona mama pima ri urio pimaga kegi haria takihingurite, akihinguraga kuma thaa 5 we ti njohi ino, ti njohi ndarega ino, ti njohi tokwiciragia ni kurio muritwo. Maicokia ihoreru thiini wa Thimo 15 ria mundu gwitwo Petro, o acio mamarumaga mameraga ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano, no mahonokire na magitikia Ngai. Ithuĩ citũ thiomi nĩ kũrutũrũra irutũrũraga kanitha, no tuirie wone. Niĩ ndiũĩ raini icio ciĩtagio cia Jehova nĩ raini cia ngũ kana nĩ cia mĩkwa kana nĩ cia kĩ, cia kũingata andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No roho mutheru wa Ngai, thiomi cia raika cia Ngai nĩ kũgucia igucagia andũ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo, ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o mũndũ nĩyo thũ nene mũno ya roho mutheru, na nĩ tũkwarĩria o mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩgetha ũrĩa roho arera makanitha tũigue, tondũ tũtingĩigua twĩna ũmũndũ, tũtingĩigua twĩna ũniĩ mũingĩ, tũtingĩigua. Bwana asifiwe sana.
nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai tũtwarane hamwe tugire tũrarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya ũmũndũ waku nĩ ũrĩkũ, nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũniĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ũgiragia ngĩe na ngwatanĩro njega na Ngai, tondũ mwĩtĩo wakwa roho atangĩkĩiganĩra mwĩtĩo-inĩ ariũ na ithe witũ, roho atangĩkĩiganĩra ũmũndũ-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtirũagĩrĩrwo nginya kwĩ nyamũ cia gĩthaka, na nĩkĩo kuona mũndũ wathenga thĩinĩ wa Danieli akĩrũĩrĩrwo tondũ ti mũndũ, na roho wa Ngai wathaga indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Noguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Roho mũtheru wa Ngai ũgĩthiĩ gwathana irima-inĩ rĩa mĩrũthi wĩ thĩinĩ wa Danieli, tondũ mũndũ nĩ mũthengu, na mũndũ ũngĩthenga ũthengagĩrio roho wa guoya, ũgathengerio maroho mothe ma gwĩtigĩra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua tũkũhonoka rĩngĩ waririkana mũndũ ũrĩa ũkũgiĩte, pride. Ta njĩra roho mũtheru wa Ngai ekũiganĩra hana mwĩtĩo ũcio, nginya andũ magĩcenjagia nginya mĩikarĩre nĩ mwĩtĩo. Ũguo na marario ta tũirĩtu twa rũirũ na ti kidogo. Bwana asifiwe sana. Lazima twenyihie twathĩke. No nginya ngwĩciria andũ nĩ mahanyita. Step number 1, nĩgetha kanitha umĩranie ngoro na Ngai. Kiugo kĩroiga kana nĩ maandĩko, ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha, na tũroigire ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. No naguo roho ũyũ mũtheru wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ witũ, reke ahũthĩre kiugo gĩkĩ tũrĩ andũ, na ndũkorie kaĩ tũgũgĩtuĩka nyamũ. Tũrĩ andũ, na twaheo example njega mũno. Twerwo nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai werirwo arute nguo ahunjie na matangari. Korwo arĩ nomo nĩ angĩamenyire njaga. Mũndũ ũgathenga mwĩtĩo kaga, taitũ ciothe igathenga, marĩtwa mothe manene magathenga, roho wa Ngai akona handũ thĩinĩ wakwa, na Ngai nĩ ngwenda, nĩ ngwĩrirĩria mũno mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa thire, nĩgetha roho mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na twĩ kamũraini ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho aratwĩra rĩ, roho wa Ngai nĩ ekũiganĩra thĩinĩ witũ na mũndũ ũyũ. Rekei tũthengie mũndũ thĩinĩ witũ, rekei tũthengie mwĩyendo thĩinĩ witũ. He hĩndĩ ĩmwe twacereirwo nĩ mũndũ ũmwe, twĩna reverend kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ, mũndũ ũmwe mũnene mũno. Akĩnjĩra, agĩtwĩra ngũkaga
ngwendaga kumuona na nĩ inyuĩ nyuma na bata na inyuĩ tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe agĩtwĩra ihĩ nĩ ngwendaga mũke capa gwakwa nyambĩrĩrie kũmũrĩhaga inyuĩ mũno mũno we Reverend Rachel ndĩmũheage mbeca nyingĩ mũno ngamũgĩra na ngamũinũkia mũtũthomithagĩrie kiugo kĩa Ngai gwitũ nyũmba tondũ niĩ time ya gũthiĩ kanitha ndionaga we mũgũthiĩ mwĩke mathabu Ngai witũ nĩ Ngai tũtiamwĩrire ĩ kana ca tondũ tuonire hena kĩndũ kĩrenda kwamba gũthengio thĩinĩ wake na hena kĩndũ arenda kũhanda thĩinĩ witũ rĩu nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ nĩ mĩaka hakuhĩ 7 tũtarĩ tuonana kĩra Ngai tũtigithũkanie na roho ũyũ tũtigithũkanie na mũndũ ũyũ ũguo rĩu njikarĩte haha ngathiĩ ngathomithia gwake mũtumia wake na ciana na mũirĩtu wa wĩra nake tũtigage gũtinda atĩ tũtuĩke atĩ no makanitha-inĩ kĩhoro ũcio kinya hau Bwana asifiwe sana mũndũ nĩ ũkĩraga njano ũkaira nginya kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo kuona mwanake ũrĩa wakorire Jesu Kristo akĩmwĩra nĩ ndĩmũhũri biacara mũndũ gĩtonga mũno niĩ ndĩ mũndũ mũtongu tanjĩra ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana tanjĩra ũgũragwo atĩa kũu gũtirabatarania kĩndũ nĩ wĩhingaga kĩarĩ kiumia nĩ ũĩ maathani maũndũ mothe ũkĩmoĩ no mũndũ nĩ ũrakũhatĩrĩria nĩguo ũragiria umeranie ngoro na Ngai mũndũ ũcio Mwathani arogocwo nake Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra gĩthiĩ wendie indo ici ciaku ciothe ũhe athĩni muco yakwa he mũthĩni na thũkũma getoro bilioni ciakwa ciĩ mabengi he mũthĩni na thũkũma getoro kiugo kĩu gĩtihunjagio mũno makanitha-inĩ na gwitũ tũtihunjagia itonga itikore kanitha-inĩ atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai nĩguo tondũ tonga nĩguo ũingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ dhahabu na fedha na ciũmbĩtwo nĩ Ngai nĩcio cingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ Mika nĩ arĩ na maũndũ macio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũtugi haya atĩkĩ nyendie indo ciakwa he athĩni niĩ gĩthire wa nding'ũri atĩkĩka atĩ nĩgetha ngona ũthamaki ũcio wa Ngai ũgũragwo kũ ũigĩtwo thoko ĩrĩkũ nĩ mũndũ ũraria na tondũ ũracucwo no gathengio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩgetha mũndũ ũyũ thenge roho wa Ngai aiganĩre icokia ihoreru thiĩ wendie indo ciaku nengere athĩni thiĩ wendie indo ciaku ũgaĩre arĩa matarĩ nacio nĩ iria ingĩ ũtware makanitha-inĩ na iria ingĩ ũtware kũrĩa ũhoro ũcio ũkaritũha
Riu thiko ici nĩ twagarũrire kiugo. Itonga nĩcio ciendagwo kanitha-inĩ na nĩ njega na ndirĩ na itonga. Iria honoku na itarĩ na ũniĩ thĩinĩ wacio. Tondũ cigũraga microphone iria njega, nĩcio ciakaga makanitha wega na magekĩra tiles, ũguo itonga nĩ njega. Ithuĩ tũkĩrwo mathiĩ Jesu Kristo akiuga mathiĩ makarore athĩni, ithuĩ tũrenda marore kanitha. Nĩ kwa mũthĩni ũgĩthiĩ, ndũgũthiĩ na kĩrĩndĩ na ndwĩhũrĩrwo karũheni atĩ nĩ ũheire mũthĩni mũtu. Tigana rĩu social media kĩiyũrĩte kũndũ guothe rĩ. No nginya ngĩthiĩ kũheana na hau nyonanie rĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca, nĩ thahabu, nĩ fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ketũmbe tũheo rwĩmbo anga nĩ twaririe mũno. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atwaũre mũndũ na mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca. Na nĩ twerwo hau nĩ mũndũ witũ Jakubu nĩ amari, nĩ Jakubu 5 atĩ inyuĩ itonga ici rĩrai mũkĩanũkaga. Ũthome James chapter 5, uthome yothe. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ Jakubu 5. Itonga irerwo irĩrĩ ikianũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya mũndũ. Tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya mũndũ tondũ nĩ ikũgiria Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, one handũ thĩinĩ witũ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Itarora mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo nginya gwaku mũciĩ, mbere ya mũthuri waku, mbere ya mũtumia waku, mbere ya ciana ciaku, mbere ya andũ anyu. Moigaga haiya nĩ mũwitũ ndahakagwo macũrũ. John Kahege witũ ndahakagwo macũrũ. Nĩ meregetwo. Ũcio rĩ, ũcio akinyagwo kahora. Make meka ũrĩa rĩ, mahora rĩ, maheha rĩ. Githĩ mũtikĩ ũrĩa mũkĩaragia. Nĩ spirit ya pride. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndekũhingũra matũ ũigue ũrĩa Roho arera makanitha wĩna mũndũ, ndĩna mũndũ. Ndĩna mũndũ ndingĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Tũrĩ o hamwe ndungata cia Ngai, kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana.
nĩ ũraigua ta ũkũhota kweheria o mũndũ thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre nĩ rũgendo rũraihu tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya. Na nĩ ũĩ we wĩ mũndũ very straightforward, nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga njohi-inĩ, nduonekaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ ritagĩrĩre. We ndũthiaga ndaci, ndũthiaga makinya ndaci-inĩ, we ndũkoragwo kũu. No ũmũndũ nĩ ũragiria Roho Mũtheru wa Ngai onekane thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na ũmũndũ ũrĩa ũrakũgia. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka ndungata cia Baba, tigai kũmaka, rekei tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, nĩgetha tweherie ũmũndũ ũyũ na wĩĩte na rĩtwa ũgĩthiri ũrĩa ũngiaga Ngai ũthengerie. Ũgĩthiri ũyũ ũngiaga Mwathani ũthengerie niĩ, nĩgetha Roho waku Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Na nĩ twaririe nginya na ũhoro wa Mohabashi ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai kwehererio mũndũ, na akiuga mai no wa maya ariũ na ithe witũ. Mũndũ nĩ ũrabatarania nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Mũndũ wathengio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mohabashi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũbatithia batithirio, na Roho wa Ngai agĩkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũguo Roho wa Ngai ũraikara thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũmũndũ, nĩgetha tũhote gũthioma thiomi cia igũrũ irekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ ngwĩririe atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ena bata nawe, niĩ nĩ niĩ Ngai ena bata naniĩ, na nĩkĩo aratũma tũigue maũndũ maya. Na tũkĩiguaga maũndũ maya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũbatiĩ wĩcirie na wĩyũrie na ũcokerie Ngai ngatho, ũmenye Ngai nĩ akwendete, tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa ũtaroĩ, na niĩ menye maũndũ marĩa itaroĩ, tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ka mũgwanja, na nĩ ndamwĩrire tũtigakorwo na ihenya haha makanitha, tondũ tũtirĩ tũroima nja ya makanitha, tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa makanitha, tũrĩ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai. Twarĩkia gũtarũra hekarũ ĩno ya Ngai, twamĩtarũra tũhonoke andũ a Ngai, tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga nĩ mekwenda kũhonoka, na thimũ-inĩ ĩno andũ thikĩte mũno, niĩ nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ ndona niĩ ndirarĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ wona mwĩtĩo waku. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, tanjĩra atĩrĩrĩ, wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Wanyita mbeca ũgarũrũkaga nĩkĩ? Roho ũcio nĩ tũkũũthoma, nĩ tũkũũkũrana. Wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũguo. Ai, kuma wagĩa kanyamũ kũrĩ andũ ũtageithagia nginya nĩ wacenjirie walking style. Nĩ tũkuona hinya wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai, tondũ nĩcio irendia spirit ĩrĩa nene ya mwĩtĩo ĩ mbeca-inĩ, na mbeca iciaraga mawaganu, na nĩcio nyina ya maũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo rutaga ũira ũkoiga nĩ ndingĩhota gũikara itarĩ mbeca. Mbeca nĩ njega we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ici mũreta maguta ma ngoro ici
nĩ tũgũthoma ũhoro wacio tũcimenye. Tawaria wagĩa ona tiga mbeca, ndakwĩra atĩrĩrĩ, woimire gĩcagi haha Gĩthũngũri ũkiuma Naivasha na gũkũ kwa Lilian Njeri wa Gakubia, ũgĩũka gũkũ taũni ũkĩambĩrĩria gũikara haha Zimmerman, kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na warĩhagwo 3,000. Tatara pride ĩrĩa wagĩire nayo ũkĩinũka mũciĩ na mũcara wa 3,000, nginya tũrĩkarũga kwenda tũke tũkũgeithie tũgĩgwĩtaga madam. Nĩ hinya wa ciringi. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ twanyita rĩu nacio mbeca tũkwamba tũcige kando ĩ, na mbeca ici rĩ ũmenye nĩcio mwĩranagĩra wĩra-inĩ wa Ngai na mũkaga kũruta. Tiwe wendaga kwaga kũruta, nĩ ũcinyitaga ũguo karĩrio nĩ force ĩngĩ. Rĩu ũrenda ũrute. Okay, kaya tu ni akĩigui mbeca ikwaragĩria na ũngai, ũrathimwo nĩ Ngai, kĩrathimo gĩaku cokio kĩroria kanitha-inĩ. Ũreciria Ngai nĩ egũkũrathima rĩngĩ? We tatara step ĩrĩa ya mbere wamĩkire ũkiuma gĩcagi kwanyu. Ũkiuma gĩcagi kwanyu ũgĩcoka na wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ, kana wakĩandĩkĩtwo wĩra wa samba boy rĩ, wacokaga na style ĩrĩkũ? Kwanja wĩna 2,000 tu na ũigĩte 1,000 ona ũrĩte ciothe, tigiti nĩ 800 ma gũcoka, ona ũngĩhoya ũkĩbũa nĩ mũndũ ndũngĩmũhe, na nĩ wagĩkĩra mamwanyu gacukari na wamũgũrĩra karĩthũ. Tambĩrĩria gũcokia meciria na kũu, tacoka na hau thutha. Okay, atareke tũhũthĩre arata akwa me haha me mabũrũri ma nanja, a Stephen Muguti na Ellen Mushene na arĩa angĩ a Njeri na Agnes Kimani. Inyuothe githĩ mũtikĩrĩ ho na nĩ Modelito mũrĩega, Mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra ndege rĩa mbere rĩ, ũkĩingĩra ndege rĩa mbere ũgĩthiĩ rĩ, nĩ wenyihĩtie. Kaingĩra ndege rĩa kerĩ ũgĩcoka Kenya, ũrenda ũtũngwo nginya nĩ cũcũ wanyu, tondũ nĩ harĩ roho wathagĩrĩrio mbeca-inĩ, na mũno mũno kĩgongona kĩa mbeca kĩnene gĩkoragwo kũrĩa ithondekagĩrwo, gũtikoragwo kĩgongona kĩa Ngai. Mbeca nĩ ũbatiĩ nĩ gũcitherithagia. Amen. No hau nĩ tũrĩgĩkinya. Hau ona no tũgũrwo na mahiga nĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra rĩ, ndege ũgĩthiĩ rĩ, ona gũkĩra andũ makũhete budget mawona wakinya UK, ũngĩgathiĩ ma ũtũngane mana kabeti kega moka ndumĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ oma ngakũgũrĩra kabeti na ngũtũmĩre euro na ngũtũmĩre, wĩnyihĩtie mũno. Ũgĩcoka gũka rĩ, we ũgĩkinya airport, ingĩkũgĩra airport ũrathikia ndege ciurĩte ta kĩa mũirũrĩ mũinamu. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda gwaku, no wahota gũcontrol o mũndũ, nĩ gũcontrol nginya mbeca, na ingĩona ndũracibatara nĩ gũgũcaria igũcaragia. Ũyũ ũtaratwenda nĩ waku, tũkwĩringĩrĩria harĩ we. No ũngĩgeta maya mbeca nĩ gũgũthengera igũthengagĩra. Hau nĩ tũrĩaria tondũ tiho tuma ũhoro-inĩ wa ũmũndũ. Tona topic ya mbeca tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ nditũ mũno. Nayo no ĩtũme nginya no hingĩrwo kanitha. We ĩyo na no ĩtũme nginya ũhũrwo nĩ ahunjia na mahiga habara. Tondũ ithuothe tũtirateng'erania na mĩoyo, tũrateng'erania na sadaka, tũrateng'erania na mbeca, tũrateng'erania na fame. Nĩ gũkwĩra hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mbeca na ũhonokio. No nĩ Ngai waciũmbire thahabu na betha nĩ ciake. Saitani nĩ gũcitunyana citunyanaga kĩa hinya, tondũ nĩoĩ nĩkĩo kĩoho kĩrĩa kĩohaga mũndũ meciria. Ndigi ici ciothe nĩ tũgũcituanga.
nigetha roho mutheru wa Ngai akorwo ari thiini witu. Tau Stanley Monyeri tajira mana twarie ma woimagara woka Nairobi ria mbere ugicoka gicagi wacokaga na style iriko na rĩngĩ warĩ na 280 gĩtikwenda. Haleluya. Gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikũhotwo mbara-inĩ, na wakorwo nĩ wahatĩrĩrio hau mwena-inĩ wa mbeca uge amen, ũguo nĩguo kũrĩ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na tũkũre ũmũndũ-inĩ nĩgetha tũtaũkwo na roho mutheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Revelation 2 na twathoma tuoka marĩni ka 7 tũthiĩ tũrathema hau tondũ gũkũ no nginya gũkunũke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. No nginya tũgĩe na mũiguĩre wa kĩroho, tũgĩe na mũtaũkĩre wa kĩroho nĩgetha roho mutheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Angĩ moimagara maragia cieng'i na matiũĩ. Tau ni John majukaga na mamu wao na sheng'i hau. Unajua huyu buyu hapatanishi no anyita rĩu nawe rĩ nduguoi acio nĩega magĩciarirwo gĩthweri-inĩ. Unajua huyu mzee hapatanishi kitu, hashikiranda na hivyo ni mwana nanyi no anyita we nawe renda gũthiĩ kwaria gĩthweri gĩcagi-inĩ ugathiĩ tondũ nĩ here forona umĩte nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrũmbũyokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na twambĩte gũthoma arĩ ithuĩ, twambe twĩmenye na twĩtaũkwo na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Niguo manjĩra haskanishi rada huyu mzee. Unaonaje Johnny? Njigua kĩmwe kĩmwe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonane rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera kuma thaa 10 nginya thinacara nĩgetha tũgĩe na mahoya ma rũcinĩ na Sunday nĩ weroka tukanyitanĩra na inyuĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Tugakorwo kũu ona hema-inĩ ya gĩtũngano tugakorwo kũu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bye bye.